Kuma kĩng'ũki gĩa Covid-19 kĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, mawatho na mĩtaratara nĩ magathĩkirwo nĩ thirikari na Akenya nĩ makoretwo makĩonania wĩhokeku harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno o nginyagia mũico-inĩ wa mweri wa kenda rĩrĩa thirikari yanĩrĩire kũregeria ĩmwe ya mĩtaratara itemi-inĩ rĩa kũhingũra bũrũri na haha maũndũ makĩanjĩrĩria kuoya mwerekera mwerũ. The COVID positivity rate that we were all very happy and excited about when it dropped to 4% in September has now shot up to an incredible 16% in the month of October. This is 4 times what it was. Akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri ĩgiĩ mũrimũ wa Covid-19, President Uhuru Kenyatta nĩ atarĩirie ũrĩa ihinda-inĩ rĩa thikũ 38 ithabu rĩa arwaru rĩkoretwo rĩkĩongerereka na maita matanyihĩire matatũ, amu ihinda-inĩ o rĩu andũ matanyihĩire 300 nĩ makuĩte kumana na homa ya coronavirus nao angĩ 15,000 makĩrwara mũrimũ ũyũ. It is most unfortunate, but we have, without doubt, experienced a reversal, and a serious one at that. If our COVID bed occupancy had gone down by 60%, giving us the comfort to reopen as we did in September, the occupancy of our COVID beds has now gone up by 140%, and this just during the last 38 days of easing our COVID measures. Na kwa ihinda rĩa mĩeri makĩria ma 8 rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkoretwo gũkũ Kenya, mweri wa 10 ũronekana gũkĩrũkia mĩhaka na gĩkĩro kĩnene. October has gone down as the most tragic month in our fight against COVID. We are now staring at a new wave of this pandemic, and the question we must all ask ourselves is, where did we as Kenyans go wrong, and what could we have done differently? Mathabu maya maheanĩtwo o rĩrĩ narĩo ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ 1491 nĩo manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria namba ya andũ 1051 ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte arĩa mahonete ũmũthĩ nao nĩ andũ 586. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.